passuare. Na pasua. Kera kuriri pasua kera. Missing my baby. Ya nani? Rakwaga ya nani? It is a special dedication to my tempo ibele. Ugione thwa mutwe. BPM re. Neirora nua. Ata ZJ passuare. Wakameme kayo kamuingi muthenya wa Friday. Cocktail Friday. JK Messenger. Kama kawaida kama na JK iko Wima. Arevo sana haria hothe uri muthenya wa Friday. Yes. Wakameme kayo kamuingi nituka Kwigangara jatagwo board chair Gathai ya Dennis. The Honorable Section of the JKA jatagwo ngoni wa Thuita. Tariki 1 mweri wa July mwaka wa 2022. Welcome to July. Karibuni sana. Na ni Friday. You're officially the second half of the year 2022. Kuma muthi uthi kinya December. Second half. You have made it successfully. The second half. Na ngai akiri mwega ni gutuonithia tukinyaniria mweri wa July. Yes. Mweri guo wa heho. Wa heho nene. Uyu niguo wetagwo gathano. Togwe gathano moria nyoni is August. Is it? Tigano rosio. No gakugweta. Ngetha ogia jatari. Matoro. When you get our facts right, we will bring it. Korea command. No, we have heavy authorities on the same. Oh yes. Ni twage kwa muthi ni Friday. Na Friday tuko twina best. Sasa na pesa sabulihio. Ono ikona gathire ka mundu na thire munene ri. Wabi toka muhutithia thate fairi. Ni kwamba gukirira mieri ingi igana. Ni kwamba gukirira. None we serious. Akire guo. Ona you are serious repair. Yes. Ide. Ndio. Reure. Tingisa mti. Kwaja koya. Sio kuhe baadaye. But in the meantime isire kwena heho na oitu na imerari. Yokaga na ori andu magikaraga. Nema. Yes. Heho ria igukutire ikuria kiwanjohi. Acha. Yes. Kina ngoburi. Ona timuno ambatatu ha gikuyu. Hari muru. Ni ukuringwo ni heho we. Uthie nginya kuria Kimende. Ayu hau ndirakuria turari paradise kwa Michael ri. Nitwawonwo ni heho. No, you see the kuna kuokore rukundu kiambatite ni haku na Highland. Yes. To kiambatite thiete githunguri terrain ya uthie ginya ginya kuria muthito wa Aberdare. Yes. Mombatha nakuo ri mutiki na ugima ukuthi Mombatha nduri heo kuigua we. Tondu heho na ndikiana. Heho ndihana ine. No tutikania ati mweri uyu ni wa heho nene. Na maidini maya turi fana itiroma. Eona generally go ciumaga narua. Yes. Guo itiroma. Riu ni urakora riri nginya riu matatu sitting arrangement ri na preferences ni icenjetia. Citaru ngari ici nguru ri citiretwo muno ni andu mathia na matatu to ciheho kwanja na guku thutha. Ora gara gitegia thutha kwanja coke hingurwo buti. Ici ngari njeru ri ni ire that rubber lining emo muvira ukora thiurukire gicici na ni uko kinyitite wega riu nduri space itinainaga na wahinga ni kihinge kawe gagikanyita ndigituika almost airtight no tukira gutikahinge icio ciothe no andu naona heho no matienda akome heho ya nene hari ona ni wiragwo tafadhali tufungie kio kwanja ugikorwo wi nithanini ni he gicicio no mwaka ukinyire hari ucio wi mbere. Yes. He andu ngiikara you have no access. Na kwa ndo matuika very offended mwagararitie guoko kiande-ini ukagucia sio niambia nikufungie unagusa mtu vidole mpaka kwa masikio. Kadi sigururi ndo ngiingira especially iwe kigecio kiramba ya kurari tuminya gani haraingiria karuo gache oya
Wahetha na maitho ndurahona ukaheheru na kongiura wega ri no hona hacha rikia tuma gucuya kindu hau haikagiria ruhuho na karuhuho kau no gikowe na gatoro madugicuka you cannot gekoge gaceke very sharp na kahehu muno riu gai ni ratengera riu kaingiraga kumurikite we na ndureko mro mwina kia hapo ugeragia guthamia maguru kaigwa hi anga ni karaneneha gacokia ho kaigwa anga ni ta wakinya hanyiha kana gakora uikaria thutha wa ikanga na murangori ndureka nyira ni uheaga maguru kwanja iretu address ni ugandaga aicio koro we tere kiraro ire wega especially box ni kiya thutha wa dereva ogeke ke engine ni ndui hau ni hakiri urugari we hau ni ta kuigirwo thagiri geko kwanja ni murathi gathabari ri we hau we ukoro imundu we saba heho mutinge gomana yeni rithici andu angi no marahitukira ordeal ri ni ari ukoraga riu ni muthii wa tene ni muroki na maita maria maingiri ni uigira ngari wa mbere ngagira thambitio hoi tha ici ni ukora ina heho ukoro ni wa mbere kuingira ngari rucini ni mugomanaga na heho wega nditurugingira ngari 44 itari mundu ma iri yo rugari iharia kindu Sheraton mwakinya kuma kindu andu atandatu oni komi okone matatu box ni andu atandatu na caki no matatu ne kuma andu 15 he bathire wana jesi goro ri ugeikara thutha wa engine ri ndwe ni agithithie marainingi maria mariagiririo ni hiuhaga bro wachunga we sakine nguru wigeire maguru hau ikaruga bambu gugatiruka ukaigirira kiguru hau ukihiaga ni hiuhaga wega yes itari na raini ri ni ukuhia ijira korand ukigira shaki hau ni haiguru nga kiu ni gite kia mbere kuihura yes Simuniruhusu nikae hapo, niko na mtoto. Pako na mtu hapo? Hako na mtu. Ya ndo mathiana itheru nayo. Baridi. No nginya we position handu itagu kabata wega. Yes. Ona andu aya me ngari iria cietagwo iria kubareta amino gari. AKAB ri. Ni maraherwo me ngari thiini. We ngari cio wanderi ati ici no wikire urugari. Aca. System yo ne ambire gukua. Thaici ukuetwo ni ngari nguru. Uhitani uguo wigirire gutuka ici icio-ini. Chokio factory mode. Ira mogo ajana fote fai. Ero tiri ni share with the driver. Heho ikagirira gatagata-ini ga ici icio. Yes. Na turima-ini twa hook. Exactly. Turia tukotu twa hook ya kugucia. Ya kunyita gicicio kihinga no kihingura. Ndo eventually tumanaga. Iyo ria ngari ragithie rutite wira. Yes. Hau na ikagirira heho nginya no ikire cuka. Oda kuri andu koraga especially riu dada onde bagikuagira mundu ndereka ga piece ga tissue agathinga hau tondu heho ri uigua na nikaruhu gaceke hehu
Moni karauga atiriri rohe kuo ni ngari irikite ibatiri ya nathi ni akwo ni hindi irambata haria furayoba ogeragia kuranga haria riho ingirira ori no menye bado ngari yo ninge muthiro kongo-ini ni thina kure yera ciitagwo rami ĩrĩa kwĩ ngari ciitagwo rami mũrori ndoĩ kwĩ ngari ciitagwo rami thĩinĩ ĩgathingwo ndagĩthingwo na kĩndũ kĩngĩ sikia Tago ZJ Pasueli no arashi tukania kagĩtũigua akĩinwo nĩ ihĩĩ ciakwa kairũ olololo olololo ndĩrakanyita wega no ndĩrakĩigua olololo akainamererwo kidogo nĩ thaa 8 na ndagĩka 33 gwa kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo board chair Gathaya Dennis Jack Chen gani watho ita thengi mũno nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria kameme kayo ka mũingĩ harĩa hothe ũrĩ Friday ĩno ya tarĩki 1 Jula ka Friday kanatiririka polepole ka mwanzo wa mwezi mweri 1 Jula mweri wa mũgwanja na wagatwandĩkĩra SMS kũhĩtũkĩra 20014 Kameme FM official thĩinĩ wa Facebook. Asante sana na hari ngoni wa Dhoita official yes piga like na wone tu Monica wa Kariobangi gũkũ asalimika sana ona mũndũ wĩtagwo Elijah wa ngari KCV 036F ĩyo nĩ ya Karombo Sacco meka meme-inĩ Mũisiraeli kuma Gĩkomba thengi mũno na Njoroge Kanani kuma Rwaka nĩguonete mũthurĩti Kawaya and it is his birthday today Kawaya wa kũrĩa Mĩhang'o Kawaya yani happy birthday brother all the best yani ona mũndũ wĩtagwo Michael Njogu kuma Kĩbĩrĩgwe Kĩrĩnyaga MC Hype D kiona mpaka MC Wolano japia sana Wolano ndaikora hype man wa Section Entertainment kijana akona yana nje mingi sana kikosi wema sana yani ni dona gura wa Thika Lidia ni wa Saki Electricals Dandora Washira wa Bismarck kuma kũrĩa Nakuru Sami wa Karura ona Dr. Huka asante sana kimuno le leader Harrison Mwaneki wa Korea SK Morera Coffee asalimika sana nani agaithĩke mũno Paulo wa security nĩ muonie gũkũ Paulo ndimuonete kwa Big Mac ya kĩgeithĩke na nĩ ngũthimĩtwo ngeithi ciaku kuma kũrĩa Dubai sasa hii imeenda wapi Mase Wangari kũrĩa Dubai rauga geithĩkai kĩama twageithĩka nĩ mwatigire kũrĩa mbia cia kĩama tũtiarĩaga cia kundia ayo nĩ Brian ũrĩkũ ũyũ wa ũkũ sales Chege nĩ ndageithĩka auge kũrĩa Kamwangi Bridges Cuts to tiko kakĩmenjaga kwĩna petan andũ ndageithĩka mũno Brian angĩona mũthuri wĩtwo Mainanya yenda kũire ũhoro wa mũthuri ũcio agũrie mũgũnda kĩhĩ mũgeithie mũno alizwa idyllic yamekusalimia sana ndageithĩka George Kuria arandirikania atĩrĩrĩ mũratũre witũ wĩtagwo Gavana Kũrũma wa MCP na msiba nĩ matigĩtwo nĩ kairĩtu gake getagwo indo kĩragĩtu gĩtondũ agũgĩthiĩ ũguo aringe kĩrĩa-inĩ ambate kwao Kairo ndumai na muhe fĩa ciana cia marika maya na fĩa
Leo hau agweta hafea uhoro ucio ni kwamba gugiikarirwo thi itogukie nao makana gucoka umirie Ndio mogi kindu mano ngio ni cia guthi kuria nyama to gutie mundu thire nyama no mumenye no mo ni gucoka ndio ndo agari cia gu connect aya eto kigwa Prince Saimo Makagari ari okuo yega aranjira muthi araina hari ya Kentucky pub wa Ngigi Kentucky hakuhi na thibitari ya Kabete Hospital ni kuo araina muthi Kentucky wa Ngigi. Thank you engineer Tash ori muthoni fia ni asiga na arenda so kia kiuria mugane gituge gituge dukaini wewe twanjia kogonyo mugane gituge ni dukaini nduratonya uguo ni ramini tondu kwina heho ri na ndungimenya rukongo uria guikaire ri ni ngiri guthi na gucoka wala witone muhagiri muthoni ni muhagiri ndungimenya uria rukongo guikaire amoi karuga ati no mwana ciro witu ndamuhitukia igwa muno ratikira gutumwo nyama na ingi maragweta pizza ri ya vai jaja ira ndagika 39 Raure Wajakoya alisema watu watengeze miti and for some reason don't underrate Wajakoya tondu manifesto iria cieri irathomirwo ri ageno ya Wajakoya ni iraturedi see no people are talking about it Indeba iyo ya Wajakoya ri yes stop trending never mind is neither here nor there Wajakoya kiria kite ri yes ni kurehera rehire siasa ini kiundu gitari gioka na mundu ungi ena hype ya muthemba wake yes that man adawi andu anyiriri die ndiki arahuthirie nyiri ta exam no never tie to gikaro ni andu anyiri amerethere makiria mundu kweruo guku ndutirahanda gibore tondu turaiguia yani exam na guku ati izwe ni izwe tungihanda gicuki araguia kwanje ngihandwo Nyiri ugiona mbeca nginya thirikari ire hayo mundu 200 mweri aguia nyiri andu mamunye kahua mahande kiubithu Wajakoya ndi arahingiza andu Wajakoya thingi jasa ni msanii wamejitokeza ajue ni msanii what is the word ule ni msanii hype man mwesio na kuhitokio wokera hitokirio ni undu wa riri the humor breaks no mundu ucio kugwetania Nyiri na bangi ni uro utari ratugomana tutiretikira kugwetanio na bangi muthemba ucio na ndanauga mibangi araugire bangi o nyene ndiwe kana ni kwa watari tondu aroka kuheana stand na gwitu Nyiri uria tukwanda azemania na thuri karia atungagia veti na leihu wa materi uyu we ya ndio waragia tako tawati atheia ndo abala onojo abangi tuge moniolo agora kage mochapu wewe nake no amutungia dawa yake moniolo kwa jugo tine megonda kana andu arware mekundirwo nake mandete utuku if you grow bangi in Nyeri for example Nyeri but they used to grow coffee and you could not grow coffee back in the days until you got permission from the Mzungu. Now are you waiting for the Mzungu to give you permission to grow bangi? If you start growing bangi in Nyeri
Nyeri becomes an economic hub. It will actually feed the country. Kaugo kilowa. Ema kiola diolo. Ariana adulika. Magi semania. Ya kiuganirerio gutuke. Nyama ule unakala. Ya na foto diri. Ora ya gadulika ueta wate. De ya ni akoe mun. Na kigia. Dia digata kana opeja. Oye ndia kuya mpura icigo tutangigweta kameme. Ani printable. Ago kinyiro ni horo cio kwe mundu enda kwanda bangi-inyi. Ebidi bururi. Aya. No, but urauga ri. Professor Wajakoya, he might put a surprise. Yes. They would not be surprised if that man takes us to Arano. He might pull a surprise. Yes. Carolina wolo da chica. Aba keda. Choke. Aluga sukawa. Sukawa. Sukawa ndo wasuka. Rongo. Sukawa. Okulinga mulimo okaigura lwemba mulimo wakwanyu nongethike ya rwembo te kwenya gunyia hau eva ngenda ndarate itigo kabebe ka muingi tukigangara njitagwo board chair Gathai Dennis Shek Jane Goni watho ita Friday tariki 1 mweri wa July mwaka wa 2022 yes thank you no gucagura na guthikiriria kameme ka muingi haria ho theory no gatwandikira SMS kuhitukira 20014 Kamame FM official thini wa face andwa leo nemo kuma na konja nemo ingehire ojo ningene njei Direke mwana ole ongia hihi Oko nego okuruta barandi ngalo ari kana mwana nemo kuma Ulira rake moranagirwo no na kenita arakenerera Enewe ne mujara na mumo akwira akoeke ne mwetekeri agacero wa plus ria kugeithia arauga atia arauga geithikai Sekjen na board chair ndwe wima oh yes wako wime sana asante sana no manenderia andu mitoka haria A plus akiona Mr Mwangi hauri amugeithie muno he brando manikite hau iguru ira tuma mundu ameitire mata muno TX nimwe mundu ni aihuragia yes ukaigira okoria na gacero kiria kagari gacero no atume wicio kagura ngari urucio ni ekira mundu mwihoko muno nyaga kuonia tereri kuga ngari ni raithi muno kwino kiri kunengere ngari yuri matope aidoke nduthi ndokera kiria wina kio we ngune muringo na wewe herere rami riu kwaja kuongerera thuti bakeria akuhingurira ngari wega na kwere kigurera chafikara hau gurera chafi tara interior ngari iyo nyokaigwa hapo ai vieti daruru mirie hau
Andu ya kwendia ngari ni moe ruga iyo. Cero ni akuhingura ira ngari hau. Ukaigua nginya tongie indo iria ciothe wina cio. Uigirire. Ukauga kaba no ture. Na uigirire macini. Itiari nayo hau. Na kwanja ndathire hau thiko taigire oguo kumirora ngo. Yagorirwo ndi hau. Yakenire. Yagorirwo wiroreire. Yes. Oni mundu atwaro ofisi ayo kane ngari anei. Iwaso kwenda natia number plate, natia number plate. Kwenda natia number. Sio ndo muthuri mwega. Iwatharo kubeda atiriri. Slowly by slowly. Ngai no kinyagia mundu hau. Ana muthuri wetagwo Joe wa Kavila Motors haria Kiambu Road ri. Adi watu wazuri. Arata itoya menda ya metoka yari. They are not bad people. Yes. Riu ngo we mundu muritu kundiru nake. Yes. Nona riu kwaja mundu ragura ngari ya mbere. Ucio no akurituhire uru. Ucio no nginya muthingate. Wape umenye mundu ucio kona advisors kuma ha nginya Meru. Atari mukuiko. Opini. Ona benda koro oi muno horo wa ngari. That is the case. Yes. Ahia riu kwaje ukienderia mundu tocio ngari mundu wa ngari arita ria mbere. No ne ndiro ne aiva piu. Wone mama amugucia hani. Ritho ni riu. Toka. Oka. Dikia na odikeria wega moya. Ngari ino ndingithi mweri tagwetetia engine. Niwe magodu. Magodu ari na githia kiharia. Ari neno. Agurire eno. Niwe atemire arware. Inya mutumia ni ambite kura. Etia ngari ni mageragia. Magikendia ngari ati deal seal. Especially andu ngari ya mbere. Ni wira. Guzo kaigwa riu hatia o mundu. Andu yo ngithime ngari yo ni njega muno muno. Ngari yo ni hakwa ni ndahura tiki. Ngari yo ni wima kimwe kiu ati. Kauri hura ringi. Eka kuhoria itawari ya zeki. Gekaharagana. Numugira ngari no ina thina. Itatiriaga. Mwendi wa ngari akiri. Riria kiri okuhoria. Hapana. Horia. Ungiona ngari iki ya kuhoria itawa riu. Ina wathe. Eri yari tonu watuoni irara ya gwakia ni. Adere mundu akura ngari ya mbere atuika excited ni riri. Ni maundu very funny. Tarwebo. Na kurom. Kero tigana ngari iyo. Kono rato gata super masi. Atiri ngari. Yeo kenio ni mwiri. Yakola bondi. One rangi haketo. Na rwimbo. Rone gasket ndiri. Namwe ashiria tene na ringi. Ngari ni iria. Na ndirakora mundu wa ngari ya mbere. Amwa ngari iria renda. Muko muthiurukia showroom ciothe Nairobi. Mukamwona na ngari yo mamukanirie. O iria mamugiririe. Ametindekeria dirisha-ini. Abe ureta takunda kiande. Agatagio ona kiande. Yehere ovara. Amoria. Niki Jay. DJ niki. Noga sensa kamwe. Ginyaga tigere ukumwira mathina ma ngari iyo. Toya muri angiriga na amwira ni mukumwira ni mwamwiri. No twakwirire. Ade aina oru. Oka noso kamwe gataraikagia. Ndiye muri teiga. Akinya ndo akahera mundu. Ngari no
no tuone mundu tunginenda ya no nä nditå kwendia no gatå hangie no ndä ki njethera manana ai manana ä no no ciakwirehera iragwa gå na må gwanja ndiakwĩire woe njuku rĩu nĩkĩ gĩkĩ weigire ndakwendia mĩtoka ya hĩegũĩ kenda na 46 harĩa ngirũmbu athiũrũrũkĩte na ngari o iharũrũke harĩa ngirũgo ni egũthe thĩinĩ garagare nginya kenda na 46 mata wakwa agũrire ngari gĩthemba kĩu mũthiũrũrũkĩtie ngahũthĩra mahinda makwa maingĩ mũno kũmũthiũrũkia nginya kũrĩa njũĩ kwendagio ngari theru na njega agĩcoka agĩtũkungia wara agĩthiĩ akĩoya o kĩrĩa twamũgirĩtie twamwĩrorangĩra ũraira ũtukũ ya mũnene ũyũke na kamba haya bypass ukamenya nä wetä wä ra watå ngari ona ĩkinya handũ rĩu harĩa gũikara andũ matiobaga gũtindĩkĩra makĩũĩ wĩna mahĩa ma mathirĩ ma gũtindĩkĩrwo rwĩmbo rwĩho rwa Chameleon gwoka station ĩno twathikagĩrĩria mũno ya gĩthũngũ ĩno yatũtahĩte ithuotheri wetagwo Mama Mia nĩ kwone Mama Mia ya Chameleon rwĩmbo rũu nĩ rwarĩire rĩera wega tumeza na wewe watoto wanane sasa waniacha ume ndio thikagĩrĩria Nairobi's fresh hits na mundu rũgongo kaigua toka city no nyamũ ĩyo nĩ yatũcanjamũra nginya na rũgongo no nĩ waigua rĩu nĩ ũratwarana na Rieng we ndĩ thaa 10 itumeza na wewe watoto wanane sasa waniacha umesema mimi masikini niende wapi nifanye nini watoto wanalia huko no hĩndĩ ĩyo nyĩmbo itiarĩ nditũ ciaritũ hathutha ũyũ mĩaka ndũgũ yanga ndĩ nditũ aca nyĩmbo cia rĩu ndĩ nditũ no nĩ mona nyĩmbo cia rĩu rĩ ta ici ciretwo ici watabani mwakĩnegena cia maũndi wa Mũrang'arĩ nĩ nditũ nyĩmbo rĩu nginya mũndũ twĩ rũgongo nĩ warũringithagia wega no gatwarana naruo na rũngĩroinaga oh Julie my lover ona we waniacha was your papa Rwendesani wa rasta Rwendesani yes rũgu madirikane mũgomo waruku warutani wa 2002 exactly around that time tũhinge nĩ thaa 10 na ndagĩka ĩmwe Rane ogwa Pasweri yes sir wena mũcoro anie ndio tukasemania kama merege on Sunday thaa 10 na themo yes sir bazu Mani sei more ta bazu ndona ikrete fitting ina meeting wake rore hana leo ndio ndio twakahinga manzai mwa memuka live na uru by the way osi na gukimwendithĩria weekend njega uru no hinya muno kuona na weekend no hinya very hard by the way iraithio ro uguo by the way no hakoruo he handu twĩtĩirwo bia collectively tũrĩ othe financial gain financial gain ritari ndirona ona siasa rĩu ndwe kuria maratwara mbia matirarekereria ritari rĩrĩ iraithi mũgĩe na weekend njega na Ngai akĩmũrathime na arathime nginya kũrĩa mumaga mĩciĩ yanyu ĩkagĩe ngahĩa tondũ no
nona ni muthia wa mweri Yamanyirerio oreo awachirio oria macemani ni manjira ni hakona maundu hakona oro thengio thaiko bina ndagika cirekere na ndagika igire section ngoni watho ita board chair Gathai Dennis. have a lovely weekend. We have a lovely weekend. Tusamanie Sunday thaa 3 cia tuku. Yes. Thaina wa Kameme country.